Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa aramithi cirekeire wega kwĩhanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkinya nginya ithaa rĩrĩ cirekeire wega kwĩhanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Stanley Kenya Junior twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na tũkwanjĩrĩria na riboti ĩgiĩ gĩthomo. Gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana kĩa mũingĩ kiugĩte thogora wa igũrũ wa bithi na nginya uniformu nĩmo mĩhĩnga mĩnene harĩ arutwo gũkorwo makĩingĩra thukuru ya senior. Rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ igana kĩrateta nĩ kwaga ũmenyo wa ũrĩa maũndũ marathiĩ. Ũhoro nĩ kũringana ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Infotrack. Rĩrĩ thirikari ĩrĩ ihenyainĩ rĩa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mathiĩ thukuru. Wangũi wa Mwangi no atũhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire gũkinyĩra arutwo arĩa matarĩ maraingĩra thukuru-inĩ cia senior. Riboti ya ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Infotrack yugĩte thogora wa igũrũ wa bithi na mabuku nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene andũ maratetia marĩ gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana. This is both parents and of course learners have made a complaint, or they've raised the complaint of the high cost of the system. And this high cost of education are mainly attributed to school fees and the uniform. Akenya gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana na maugĩte wagi wa bithi nĩguo thĩna ũrĩa mũnene monete, na angĩ gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana makauga arutwo nĩ maragereire ũhoro wa kũgiĩka meciria. The transition happened and 19% felt they've not been carried along. They were in junior and now transitioning to senior school, and they really didn't know what will happen. And of course the placement, there was a bit of confusion. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA, Akenya gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana maugĩte matiganĩire na mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũhe arutwo ngirĩndi. Before now, if you had an E, then you knew you are a failure. But to date, the E that was despised and undermined, today if you have an E, then you are an excellent student. And those with A, if you are approaching expectation, then you're not doing so well. So the system was a bit confusing. Igũrũ rĩgiĩ woni wa kweheria ũhoro wa uniform thukuru-inĩ cia senior, Akenya gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ igana nĩ mareganĩte na rĩciria rĩrĩ. Majority of parents still believe the uniform should not be abolished. The country need to have the uniform and maintain it as it has been. Mũgarũ na maũndũ maya, riboti ĩno ĩrauga hakuhĩ nuthu ya Kenya marĩ gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana maugĩte gĩkĩro gĩa gĩthomo bũrũri-inĩ nĩ kĩambatĩrĩte gũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana arĩa marauga atĩ gĩthomo nĩ gĩthũkĩte, gũkũ gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana makiuga matirona ũgarũrũku. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Mũno Wangũi nĩ riboti ĩno. Tũrĩ hau harĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Rĩrĩ mĩhang'o ya kũingĩria arutwo thukuru-inĩ ya grade 10 ĩtirĩhĩtwo. Arutwo amwe marĩ o mĩciĩ mwena wa Dandora gũkũ Nairobi kwa mũhiano arĩ kũmogwa kũrĩa arutwo marĩ mĩciĩ kĩgirĩko kĩao arĩ kwaga uniform na nginya bithi, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte kĩhĩnga kĩnene harĩ arutwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo James Gatimo nĩ aharĩirie riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ona thengia wa arutwo kũmenyithio thukuru ĩrĩa mũrutwo abatiĩ kũingĩra, ũndũ ũyũ ũroneka ũtuĩkĩte kĩroto kũrĩ arutwo amwe mwena wa Dandora kuona matirĩ na bithi na uniform, ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka mũhĩnga mũnene mathomo-inĩ mao. Na serikali inasema ni 53,000. Ukienda pale wanakuambia hiyo ni ya ministry. Unakuta paia wao wamekuhesabia pesa zingine za ziada zinafika 75,000. Wameniambia mtoto hata ingia darasa kama una 10,000 ya uniform na udeposit 10,000. Ukisha deposit hizo ukuje tukupea admission number. Ningali niko na makaratasi hapa, sijarudisha hiyo shule juu sina hiyo uwezo. Maraiga ona thutha President Ruto kũrekereria ndũmĩrĩri ya arutwo maingĩre thukuru ũrĩa matariĩ, kĩũndũ gĩkĩ gĩtuĩkĩte o ciugo tu hatarĩ ciĩko, kuona mathiĩ thukuru marerwo kau nĩ karũgano, rĩu mwĩhoko wa gĩthomo wa arutwo aya ũkĩrengwo mĩri. There is the directive from the president directing the head of the institution to ensure that the children go to school. Ukifika pale kuna blockage. Kuna wanafunzi wengi sana hawajaenda shule bado, and
sisi kama wazazi we are left wondering what next for our kids. Tunafaa kufanya nini sasa, because hii fee vile iko, it is very expensive. Kuringana na murugamiriri wa arutwo aya Dorcas Mugereri, oigite no President Ruto ongeingirira uhoro uyu niguo ciugo iria augire cihingio na kigiriko kia arutwo na aciari gikinywo muthia. Kaa chini na the stakeholders tafadhali and make sure hii transition, it's not just a word enye tuna proclaim, but ni kitu enye itakuwa actualized. Tukipeleka mwanafunzi shule haturudishwi. That is what has happened. Hao wanafunzi wote wako hapa, a majority of them wameenda shule, wamerudishwa. President akona na mamlaka ya kufanya na kusema, lakini wale wanatakiwa kufuata hizo directive kwa hizo policies za president wamelala. Riu kiuria kiria kiri na aciari na arutwo aria matari na muteithia ni mekurora nako agikorwo ona mwario wa mutongoria wa bururi ti muiganu kuhe iroto ciao cia githomo mihumo ya muoyo. Ngiri Fotera, Inooro TV, nie njitagwo James Gatimo. Egio Gatimo ni riboti yo riri ndugamano gatagati ka ministry ya githomo na thirikari cia county egiuga yu akigina kia basari thiete na mbere na gwetherwo kihonia anyitite mi sector-ini ya githomo manene moni ngurani amwe makiuga kigina giki kiagirire gukorwo kirigi kafu-ine kimwe na guteithiriria arutwo ari othe marakibatara. Atoria Geshimu Joseph aratariria mitaratara ya guthurima aria marabatara kigina giki ikoretwo ri no theri na arutwo aingi makoretwo makiamukira kigina gitangi mahotithia kurugamirira githomo kiao. Thutha wa president kuheana mweneni wa gucokia kigina kia basari utongoria-ini wa matura anyitite mimari na gatithio makiuga gutikoretwo na mitaratara mirumu ya ugai wa kigina kuria aingi mekoraga makiamukira kigina kinini. Kuringana na aria twaranirie nao, kigina kia basari kia governor, MP, MCA na atongoria aingi aria maheanaga gibatie guturanirwo kiondo kimwe, guthondekwo mawatho na mitaratara mirumu na gucoka kugairwo arutwo kuringana na mabataro mao. Tariu andu aria magirwo ni gukorwo magitetera maundu maya ni abunge tutiraigua undu no tuiguire makiheana ati ni tukuheana basari ucio ni urimu mutheri ona ka mbeca icio cia CDF ciothe cioyo cierekerio githomo-ini no ona muno ti uguo ni ta kuonania hatire direction ya uria kwagirwo ni gukorwo ukirutwo wira ucio reke njuga ni undu umukoretwo we muhinga munene muno na tuonete ona tugithiururukana guku mathukuru-ini ugakora muhinga ucio wa gukorwo ati matire na resources kana mbeca cia kuhota guteithiriria ciana ciao cithie thukuru ni ukoretwo riho muno. Na riria ciari makoretwo na uritu wa mbeca cia kuingia thukuru arutwo 10 maugite kigina kia basari gibatie kuhuthika kugura indo iria arutwo marabatara na gutwarwo mathukuru kuhuthiria muciari murigo. Korwo kigina giki kiahota gucokaniririo gigatumagwo kuri thukuru nigetha o mwana na amenities kana indo iria ciagirwo ni gukorwo cigitumwo thukuru cigatumwo thukuru okorwo ni mabuku okorwo ni equipment kana facilities iria ingi tondu mumenye aruti a thirikari makoragwo ari career public and civil servants. What that means ni kuga atiriri director wa githomo ri ni magirwo ni gukorwo meikarite thi gukiformulate public policy ya githomo. Hau kabere muthurimi wa bajeti ni ariga kuheana mwerekera wa mbeca cia basari ibatie kuheanwo ni thirikari nene ari kurumirira riathani ria President Ruto mabatie kuiguithaniria mitaratara na kanjo ya magavana aria makoretwo makiuga nayo makuhiriirie a Kenya matura-ini. Kuri maturimaga igo ko na tuombe twiri kana kamwe na wina twana turathoma na turi na pia uguo no nginya akarekererio pesa icio mbere nigetha ona muciari ucio akona handu ha gwithia mbere na guthomithia mwana wake. Ihinda-ini riu thirikari ni imurikitwo ni gucerithiria na kunyihia kigina kiria kigayagirwo githomo kuona arutwo ni gucererwo maracererwo ni kalenda ya mwaka uyu ya grade ya 10 undu uria uri muhinga gukinyanĩria mutaratara wa CBE. Thina urokira ati capitation na indo iria kora tuika riu no angikorwo we ni urenda contribute kana guteithia ri oe kindu physically ugure utware nigetha umenye ati gikuo no Ngai agiguteithie tondu ndiramenya kana ni ugiikara kuo tondu ni kuroneka ati we gukirutwo wira gutire na wihokeku kana wigiririki ati maundu macio magikika riu wathie private ri mwarimu ucio ri ni responsible. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Geshimo Joseph.
Gimoro gishimo riboti yo tobe tutigane na cia githomo riu tugutware kuria kaunti-ini ya Kiambu ni kuma na gicanjama itura-ini ria Muhara Gatundu ya muhuro thutha wa mutharaba wa kaburi kamwe uria uraiyitwo gucokio rucini rwa muthi wikiritwo thiini wa nyungu ni giko kiria kimakitie aikari makiuga riri ni rita ria keri mutharaba ucio kuiyo makiuga ni gukoretwo na ciuko cia mbirira gucenjanio mitharaba na mitharaba ingi ikahandwo. Aikari ni matafanĩtie mahoya ma gũkũmithia aria marenda gukorwo magĩkuruhania na ciuko ici itura-ini riu. Mwandĩki wa mohoro ũgĩtwo wa Mwangi nĩ akinyĩte itura-ini riu na nĩ atũcorera mbica ya ũrĩa gĩcanjama kĩu gĩkũhanaga. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩrokire itura-ini ria Muhara Gatundu ya muhuro thutha wa mutharaba mbĩrĩra ĩmwe ũrĩa ũraiyĩtwo gũcokio wĩkĩrĩtwo nyũngũ na managi mangĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na kĩmako. No mũthenya wa ũmũthĩ rucini rwa tene tukiririo ni ndeto ino muthuri wa mwene guku okira akora nyungu iyo na mutharabari ni etanire na niguo tugiukire ithuothe twerorera ndeto iyo. Mutharaba-ini ucio uma na cindano 4 ciohanĩtio na uthi ucio mutune gakuo ka mwana twana tunini tuharukagio gakuo keho kabungagirwo ha gatagati wa maguru gekuhanaga tarĩ thakame kahihĩrĩirwo no kuigitwo nyungu na mutharaba na mutharaba uria ningi na nirorite kahinda ga thiku 3 kuma wathecererwo hindi ria mbere nirorite urora thiku cigana 3 Meure ndiende ningirukire hirwo. Aikari maugite ati mutharaba wa Beatrice Mugure nyina wa ciana 5 uria wahurukirio mwaka muthiru ni wiriga kuiyo no giteo nyumba-ini ya Murio undu uria riu umatigite na kimako. Atumakia muno tukarigwa atirika turaikara itura rihana atia itura rina andu nginya maratuguoyohia. Riu ni kuona ni he magongona turarutirwo na ithuĩ nyewe tutarakimenya ni mariku. Kuma ndaciarirwo ndina miaka 65 na metuwe no die damion ni kuri Ngai matu-ini. Mayurito ni guoya munene aikari maugite ati matuko-ini maica ikuhi mbirira ni cikoretwo cigicenjio mitharaba na mitharaba ingi ikahandwo einie. No maundu maya ma guthiururuka mundu aiga biashara guku kanina thiku 2 gathira. No maundu maya ma guthiururuka utuku ugakoraga andu nginya maracenjanirio mitharaba angi makuire miaka ya tene makagirira igathie gacenjanio kareherwo aria makuite thaici. Giki ndigiko kia mbere mukunyu mitharaba guku nuko munyitwo mitharaba ingi 3 ya twana twiritwo mahatha no anyita igacoka ni hamunyitwo ngiveta wa muthuri ngiveta John Musingira no ngiveta John Kaniyo wi no horo cio andu makihoya no githira riu ria kere gucokerwo ni haha. Matongoretio ni ahunjia aikari ni matafanirie mahoya ma gukumithia ciiko ici makienda cihuke ni tumenyithiria hoi Ngai na angi ona ndagika ino matuigite o mahoya-ini Niciku iria cithiĩte na mbere na gũtũngia hahu nene aikari itura rĩrĩa Muhara rĩu makiuga atĩ nĩ marenda ũteithio mũnene kuma kũrĩ ahoi Ngai. Ngiribotera Inooro TV kuma itura rĩrĩa Muhara Gatundu ya muhuro niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Gimono Weru ni riboti yo ya kumakania tugutware kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria ruhonge rwa guthurima uruti wira wa maabitha a borithi rwa IPOA na rwa guthuthuria maabitha a borithi rwa IAU nicio honge iria iroretwo iguru gutwithania aria matharikire kanitha wa ACK witima kurio thaya kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa kiumia kihituku. Uhoro ni kuringana na mutafarari wa mihango ya thirikari gitaro-ini gia gatagati Joshua Nkanatha uria thingatite maabitha a borithi na awathani wa matura gukorwo makirũgamĩrĩra mawatho maria maratongoria uruti wao wa wira. Kamau wa Mwangi ni aratarĩria kuma kuria Nyeri. Rĩrĩ kĩriga kĩa makuruhanire tharĩkĩra-inĩ ya etĩkia kanitha-inĩ wa ACK witima mwena wa thaya gĩthiĩte na mbere kĩhĩrĩirie. Anja cia ciũria ici igweterera ũthuthuria ũrĩa ũratabanio nĩ honge igĩrĩ iria ithukĩirwo gũthimũra thimo ĩyo. Komishona wa gĩtaro kĩa gatagati Joshua Nkanatha ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro augĩte rũhonge rwa gũthũrima ũruti wa wĩra wa maabitha a borithi a IPOA na rũrĩa rwa kũmathuthuria rwa IAU nĩcio mehokete gũtuithania kana maabitha a borithi nĩ manyitire itemi gũtharĩkĩra kanitha ũcio kũrĩa mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ekinyĩtie. The matter was taken from the DCI by the two government agencies, one IPOA and the internal affairs in the police unit. And for obvious reasons, we cannot investigate ourselves.
akihita giko ta kiu kwa kwiyumiria ringi gitaro-ini kia gatagati. Nkanatha ni aruteire maabitha a borithi na aria wathani wa matura mukana wa kuhuthirwo guthararia thayu kuona wira wao munene ni kuwiga. And we are saying that the entire government machinery in Central Region will not withstand any or tolerate any incitement from whichever quarter. We will be very firm to make sure that we don't create chaos. Na thutha wao gukorwo magiukirirwo ni kwa gutacokia makinya riria tharikira ici ciatabanio makiria makanitha-ini. Commissioner uyu augite uthuthuria wa ciiko cia na hau kabere ni urikite na fairo icio ikanengererio mutongoria wa thitango cia muingi. The Kiambu incident in Gatondo specifically, the DCI moved with speed and they were able to arrest 30 of the assailants. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi. Egio kama una ripoti yo kuma kaunti ya Nyeri tukurugia nginya kaunti-ini ya Kirinyaga guku na kuo ciari mwana ikare itura ria Kiamugumo gicugo thiini wa kaunti ya Kirinyaga ni marateta ni guthukanga kwa irathimo thukuru-ini ucio makiuga ni ugwati kuri ciana kuringana na maugite kwaga icio irathi-ini ni ugwati kuri ciana ciao kuri riu moretie maririkano na mwena wake mubunge wa gicugo Gicimo Githinji na kiugite mibango yothe ni miarire ya gutigirira ati thukuru uyu ni wambatirio ikiro. Boni Thuku ni aratariria. Uu niguo kuhana thukuru-ini wa muthingi wa Kiamugumo Gicugo kaunti-ini ya Kirinyaga na uria ciari matetete makiuga ati ni utiganiirio. Na kuringana na thukuru uyu ukoretwo guku kwa ihinda inene indi ukoretwo tari na riera riega ria guthomerwo kuona ati irathi nyingi itire na icicio. Ciana iramukaga kiroko gia tene piu igoka cukuru kwina ngegia mbego piu ici ni ndirisa guti ndirisa gutingiria mirango wathi kuria ndi nginyagia ona ite ciana irekarira kundu yani igakorwa ni mbego nderi inkwenda kuria watongoria yana ari korona matweka febe moye masuje cukuru eno yitu maugite ati kuona ati itura riri hakuhe na mutito wa Mount Kenya kwaga ndirisha ni undu mora iga ciana hatikaine ya tharikira cia nyamu cia githaka. Ici cionde ni nguo guku ndi ni ndoro riu ika undu kana ngenda kuga ona nyangira undi no kuona ati wira wa anake mana mathomere guku wira wa no rekuranira no mwena waku na mbeca ni cia thirikari tika ici yaku ubati ukorwo twikirite kaundu guku magikaina mubunge wa Gicigo Gicimo wa Githinji gwika mitukina niguo kuhatura thukuru-ini ukuma gwati-ini uria makureire maitho makiuga ati rimwe ni manyitanaga na niguo gwithondekera irathi. Kwino ukoragwo na nginya nyamu tondu no cingire guku dirisani ino ikorwo iroka guku thiini gakwa ira affect ciana citu ko kiboya itu ni tukumuria at least oke ground erorere skuru wa Kiamugumo primary thiini wa Kiamugumo primary tuyatiganirie tondu ngiroria tariu tu turachangire mbia twita aciari maguku mathomere guku na turathondeka kirathi kiu kimwe kibara no kuthio na twikite tayosi na tukabaka rangi lakini wathikoria mwena uyu wa MP irathi guku ndene kwaramukire nginya furo na nginya kou ciana wakoraga rimwe ona mithui no ibithenya kou uno turia bai aturirikane na the humble request eta MP Gicimo. No mwena-ini wake mubunge wa Gicigo Gicimo wa Githinji augite ati NGCDF mubango-ini wa kuyukia na guthondeka thukuru uyu weru na cukuru ya Kiamugumo iria ikoretwe kwina andu marenda kuingiria uteti na siasa e mubango-ini wa budget ya mwaka uyu wa 2025-2026 koguo ni approved tweterere mbeca ciuke ona yetha kare oteno ya githage na iringe ithakarite. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiamugumo ngaria Gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni ni riboti othamwe hitukitie ndagika 19 tukaba tuikire ukinya hau tukinyite ona twacokereria ndugathenge mitambo-ini turacokereria na riboti makiria. Njitagwo
Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Muranga ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako guku bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Oyo nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ na kuo gũkũ kwa Waraka Homes maũndũ megani no gũkunũka makunũka. Ũguo nĩguo kũrĩ thutha wa kũmwenderia Joska phase 1 phase 2 o nginya phase 9 rĩu Waraka Homes nĩ tũmũreheire Joska phase 10 wena 395,000 only no wĩgwatĩre broti haha ndũgamĩte kilomita 2 tu kuma Joska Kangundo Road. Maĩrĩ me mũgũnda-inĩ nacio title nĩcio ici. O rĩu tũhũrĩre thimũ 0795 999 444. Maũndũ megani no gũkunũka makunũka. Kuma rũgongo rwa bũrũri gatagati ona gĩcũa-inĩ ariteno ino nĩ thigio mũkubirie wa ng'aragu nĩ wanjĩtie kũiguĩka ũgĩtuĩkania werũ-inĩ na ihinga-inĩ cia mĩnyamarĩko ya wagi wa irio na maĩ. Rĩu nĩ ndetwero mbura nĩ iranyiha rĩ nĩ kũmaka tũramaka mbura ĩraga tũramba gĩa kũrĩa rĩu gũkũ ng'aragu nĩ nyingĩ. Ũkunderu wa mbura ya kĩmera nĩ ũhĩngĩcĩte arĩmi, mbembe ihana itũngũrũ, mboco itinekĩra, nayo mĩmera ĩngĩ nĩ yanjĩtie kũhoha. Kũngiura tũtingĩteithĩka tondũ obvious nĩ nyũmũ no itemeirwo ng'ombe cikarĩe. Kuma imera 4-5 tũtiĩkĩrĩ tũgethete. Ataramu makauga kũrĩ na ũgwati mũnene na bũrũri waya gũcaya. Mawĩra makoragwo hĩndĩ ya kĩmera rĩrĩa kũrarĩmwo. Nyitanĩra na Wambui wa Macharia mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya mĩrũri ya ng'aragu. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyeri Rehab Mũkami nĩ orĩtie thirikari gũikia ngono njangiri o hamwe na mũndũ ũngĩ oro wothe ũrĩa wĩrĩkanĩte wanyitĩrĩire itemi na njĩra ya gũthereria igongona kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri mũthia-inĩ wa kiumia. Igongona-inĩ rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩa ambunge kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũkami augĩte ona thengia ya gũkorwo we nĩ aranyita mbaru thirikari, gĩko kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkũmithio na arĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyeri ndegwĩtĩkĩra kuona kaunti yake ĩkĩrehwo ngahĩha. Ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ thirikari na nĩ mũririkanaga hĩndĩ ya Moi augaga thirikari nĩ guoko kũraihu. Thirikari ĩngĩambĩrĩria kũrehe blame game rĩ no kũgitĩra Wanjikũ wa kawaida. We should not bring blame game here tondũ nĩ kuonekire kwĩna ngari cia thigari, nĩ kuonekire kwĩna thigari rathathe mĩcinga, acio nĩ andũ a thirikari. Gũtirĩ mũthigari ũngĩhota kũratha mũcinga atarĩ wa thirikari. Koguo rĩ cira ũcio ũbuatwo, ũndũ ũcio ũbuatwo up to the tail end nigetha tumenye exactly what happened. Na niĩ nĩ ndĩrenda gũthaitha thirikari ĩno na nĩ ngwenda gũthaitha Kanja tondũ onake nĩ wa Nyeri
reke tutigirire giko ta kiu gitikana hanyeke thiini wa Nyiririki ciana icio experience ira marathire nayo na atimia acio mathina maria na maundu maria maragereire ni kiundu gitari kiega ona hanini. Nake muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kang'ara onake nĩ akomithitie gĩko gĩa tharĩkĩra ya kanitha wa ACK Wetima Uthaya muthe wa kiumia kũrĩa okĩrĩire arĩa matabanire gĩko gĩkĩ akĩenda matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Mũrĩithi augĩte ti kĩhoto atumia na nginya ciana magetharĩkĩrwo marĩ kanitha-inĩ thĩinĩ. Kang'ara nĩ orĩtie komishoni ya IEBC gũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na mwena wa mũng'ethanĩro harĩ meharĩria ma gĩthurano kĩnene nĩguo gũtigakorwo na nganja maumĩrĩra-inĩ macio. Na the former deputy president nĩ mwĩ gwake gũti mũndũ atoĩ wa Munyoro nĩ mwĩ kanitha ndekũrara kuo mũngĩramwetereire angĩkorwo nĩ kũmũnyita mũmũnyite na mũmwĩre mwamũnyitĩra ki no kuingira kanitha gũikia mĩcinga gũikia tear gas gũcoka gũtongorio nĩ borithi na mũrauga investigation yaki na maitho nĩ turona ithuĩ gũtikĩrwo tutarona gũtirĩ ũndũ tutarona kũu ithuĩ nĩ turona ngari nĩyo yatogoretie borithi Kenya ti aritu nĩogi na twĩna maitho nĩ turona turona ngari ya borithi nĩyo yatogoretie andu mũingĩ ũtĩngĩkorwo na mĩcinga tondu korwo nĩ mũingĩ kana mĩkora yaĩ na mĩcinga borithi ingĩarĩ bau ndaika igĩrĩ mũcinga wa mbere ũkĩthathuka wa kerĩ maĩ pamwe. Kũngĩna kuo ona thengia ya thirikari kũruta mũkana wa arutwo arĩa marĩkĩtie grade ya 9 gũkorwo makĩingĩra thukuru cia senior guothe bũrũri-inĩ kũrĩ ona namba ya arutwo gũkinya rĩu marĩ mĩciĩ matarĩ na wa gwĩka mehokete andũ a wendi mwega kũmateithia na bithi. Princess Tabi Kamau akoretwo kwao mũciĩ mwena wa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga kumana na wagi wa bithi no thutha wa ceceni ya Inoro TV kũmũrĩka makaya make andũ a wendi mwega nĩ meyumĩrĩtie na Victor Kimuthia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atigĩrĩire atĩ mũrutwo ũcio nĩ aingĩra thukuru wa airĩtu wa Mũmbi kũrĩa aretĩtwo. Rutwo ti Princess Tabi Kamau na ũrĩa ũrekire kĩgeranio kĩa grade ya 9 na gwĩtwo thukuru wa airĩtu wa Mũmbi hakuhĩ na taũni ya Murang'a nĩ kĩonereria kĩa atĩ nginyagia rĩu kũrĩ na arutwo matarĩ maraingĩra thukuru cia senior school ona thengia wa thirikari kũruta mũkana wa arutwo othe mathiĩ thukuru. Mũrutwo ũyũ no ũrĩa mũciĩ kwao nĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga akoretwo mũciĩ ona thengia wa arutwo arĩa angĩ gũkorwo marĩ thukuru magĩthoma kuona aciari ake matirarĩ na ũhoti wa kũmũthomithia. Nĩ arekire kĩgeranio na arĩkia gwĩka aracoka Ngai aramũteithia arahĩtũka aretwo Mũmbi Girls. Rĩu thĩna mũnene nĩ atĩ niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũmũtwara. No thutha wa ceceni ya Inoro TV kwanĩrĩra kĩgirĩko kĩa mũirĩtu ũyũ andũ a wendi mwega matongoretio nĩ Simon Wachira ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni cia maguna andũ nĩ meyumĩrĩtie na gũteithĩrĩria mũirĩtu ũyũ na arahutio mũno nĩ ũhoro ũcio na aratũmana na rĩu mũirĩtu ũcio nĩ okire rũcinĩ ekĩrwo shopping ya all the school requirements na arĩhĩrwo school fees ya mwaka ũmwe rĩu na school uniform. Mũirĩtu ũyũ no ũrĩa ũrĩkĩtie kũrĩhĩrwo bithi ya mwaka mũgima hamwe na kũgũrĩrwo uniform na indo ingĩ cia mahũthĩro aremetwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake marĩ na nyina akĩingĩra thukuru wa airĩtu wa Mũmbi ũndũ ũrĩa augĩte nĩ aragĩte mwĩhoko na agakua ngoro. So nataka kuwashukuru and I will promise that I will make you proud. Sitawafeel. Witũ nĩ aringĩte kĩama na ndagĩkeno twĩnja ya Mũmbi nĩ gũthiĩ tũrathiĩ cukuru fi nĩ rĩhĩtwo nĩ Mr. Wachira wa maguna na nĩ ndĩracokia ngatho nyingĩ mũno harĩ we mũthuri ũyũ. Ũyũ no mũrutwo mwega gatagatĩ ka arutwo angĩ mahinyĩrĩrĩkĩire na marĩ o mũciĩ kũrĩa thirikari yũrĩtio gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia mathomo gũkũ andũ a wendi mwega makĩũrio kũnyitĩrĩra ciana ta ici. Na ihoya rĩrĩa ingĩhoya kũrĩ thirikari tondũ niĩ nĩ ndateithĩka no nĩ njũĩ na kũnja kwĩna andũ aingĩ mahinyĩrĩrĩkĩire o toguo ndĩrahinyĩrĩrĩkĩire nĩ wega thirikari ĩhote kũrora andũ arĩa matarehota nĩgetha at least ciana citũ tũhote gũcithomithia. Niĩ no njũrie kũgĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ kana kwĩna andũ angĩ a wendi mwega ta ũcio mangĩona ciana ta icio itacokea itahotete gũkorwo ikĩrĩhĩrwo school fees macirĩhĩre nĩgetha
tunyitirire ciana icio ihote guthoma o ta ciana iria ingi. Iribotera Inoro TV kuma thukuru-inĩ wa iritu wa Mũmbi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengi muno Victor Kĩnuthia, tũrĩ na mwĩhoko na tũrĩ na ma mũrutwo ũcio nĩ gũkorwo agĩthoma na kũrĩkia gĩthomo gĩake na hĩtũke. Tũrĩ hau namba ya arutwo arĩa matarĩ marahota gũkorwo makĩingĩra kĩrathi kĩa grade 10 no ĩrathiĩ na mbere na kũnyihia, kuona andũ a wendi mwega nao no marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria na gũteithia, gũkũ na waciari amwe magĩathĩkĩra uge wa president wa arutwo othe gũkorwo makĩingĩra cukuru thutha wa Inoro TV kũmemerekia mathĩna ma mũrutwo ũrarutaga kĩbarũa gĩa kũhũra nguo arĩ hamwe na nyina nĩguo macokanĩrĩirie mbeca cia kũmũhotithia gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Nĩ kumĩrĩte mũndũ wa wendi mwega na kũrũgamĩrĩra mathomo ma Aurelia Iminza ũrĩa oigĩrĩte cukuru wa Meriliki mwena wa Kabete. Thutha wa Inoro TV kumemerekia mathina maria maratumite murutwo umwe kuma Gaciĩ kuremererwo ni kuingira kirathi kia grade ya 10, mundu wa wendi mwega nerutĩire kurugamirira murutwo uyu garama yake ya mathomo. When I stayed at home, I felt very bad because all the other students are going to school, but now I've joined Meriliki Girls School. I'm so happy and I thank the Royal Media for everything they have done for me. Nigiko giatha gitumite nyina wa Aurelia Iminza gucokia ngatho ni kuriukirio kiroto kia mwana wake uria riu utwaritwo cukuru-ini wa Meriliki Kabete. Tumefika, tunashughulikiwa, nashukuru sana. Yani furaha tu ndio niko nayo. Munini wa Cibũ Kabete Grace Jojo akiuga makoretwo magithiũrũrũka matũra-ini gwethana na arutwo arĩa matarĩ marahotithio kũingĩra kĩrathi gĩa senior school na kũmethera ũteithio. Turathi door to door to identify them, tukamarora ni challenges irĩkũ menacio oko matigota kuingira the boarding schools. We make them to we try for them to join the day schools tondu kwina changamoto nini na magoka magakinya guku matari na indo iria magirirwo ni guka nacio cia kumahotithia guikara guku wega no na matari na school fees no aingĩ ao ni magateithĩrĩrio ni arutani ona cukuru kumania na donation iria cirehagwo guku. Atongoria matũra-ini no mathiĩte na mbere guthingĩrĩria thirikari kuhũthĩria aciari mũrigo wa mathomo. Wakiri Phyllis Wangui akiendekithia thengia wa kuregeria marĩhi ma uniform na indo iria ibataranagia cukuru, gĩthomo kĩgaĩrwo kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtua gĩthomo bũrũri-inĩ gĩtarĩ kĩa marĩhi nĩguo kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE. Yani magerie kugoithia maundu maingi mangi ta irio cia cukuru ta uniform niguo ciana cihote guthoma tondu ona mafuku koguo ni turahitaji mongerere capitation education etweke free and not just free quality education. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku ni cukuru-ini wa Meriliki Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Gicokia ngatho hari uria wirutĩire njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengi mũno Charles Mũgĩkũyũ augire kamũingĩ ĩkoyaga ndĩrĩ arutwo nĩ mathiĩ na mbere na gũthoma. Twambe tũikĩrie gũkinya harĩa tũkinyĩte ona twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũkũharĩirie. Uragia ira tore na andũ Fahari Homes na maranjĩra ngure nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra cie nuthu eka. Kai ateke kaĩ ũcio nĩ umĩra wow na we nama. Aya reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina Tabrinyo mamũtũmari okire na akĩgire broti kadhaa na itheko rĩa kithioko. Na by the way nacio ndigaru kana ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7.
Wanza na chakula bora. Ni madirete kia nyumba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo broti-inĩ itũ. O rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited twacagũrire hakiri-the. Rũmanya investors makiumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ. Twaneanire title deed nayo Sayoric marakuua mũrigo wothe. Ũguo nĩguo meka. Magwakagĩra 100%. Na makĩrĩkia ũguo-rĩ omakoya rent ya 70% na ithuĩ 30%. Jomo, ĩno ti ta project maica kwagĩra. Sayoric International Limited makoragwo Korea Blue Shield Towers 5th floor Upper Hill. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794005000. No nginya ndĩmwĩre ũrĩa madam augire. Madam Savi. Madam Savi. We madam. Niĩ ndĩna wĩra. Ndingĩthiĩ handũ nĩ ndĩreka mazoezi. Nĩ ũndũ wa rũciũ. Ningĩ ũhanyũkĩte wathiĩ kũ? Ona we wagĩrĩirwo kwĩharĩria hamwe na ithuĩ. Ũgeka atĩa? Nĩgetha ũkorwo ũgĩkenia Yudi. Stoko ya oda yanyu nĩ yathũkire Savi. Maũndũ macio mothe we nĩ wahithire nyina wa Mr. Darimia. Niĩ ndirĩ ũndũ hana harĩ we. Ona ndũngĩakĩrire nĩ tiamu. Twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ rĩrĩ ngucanio cia rigi ya FKF sub-county ya Gatondu ya mũhuro itanyĩtwo gũkorwo igĩthiĩ na mbere mũthenya wa kiumia. Kĩrabu gĩake ga FC nĩkĩo kĩrĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ga pool A kĩrĩ na pointi 11 kiumia kĩhĩtũku makiuma draw ya bao ĩmwe kwa ĩmwe na Kĩamwangi FC. Ng'enda nĩ ya kerĩ na pointi 1 thutha mathakĩte ngucanio ithano rigi-inĩ ya Sunday hĩtũku makĩhũra Nembu FC bao 4-1. Pool B, Young Rovers marĩ mbere na pointi 15 thutha wa ngucanio 6. Ngucanio ya mũthia makĩhũra Ituru Homeboys FC bao 2-0 marĩ mũciĩ. Thunder Kĩmonyo nĩyo akerĩ marĩ na pointi 2 thutha onao Sunday thiru makĩandĩkithia ũhotani wa bao 2-0 matũngarĩte na timu ya Karato Juniors FC. Tukinyie hau mohoro maitũ ma inono hwainĩ mangĩota mũtugo kũmamũkĩra ona cihanda thaa 3 ũrĩ mũthenya wa taũkĩro. Tũgũkorwo hamwe na Stanley Kenyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũcemanie ithaa rĩu.